Ururu wa migunda na ukengu wa aikari a matura ngurani gicigo-ini kia umbunge gia Mukurwe-ini uratariria mwihoko uria uri na aikari aya umithio wa migunda uri kionereria kia huni. Gatagati ka mihinga mingi iria koretwo na arimi mwena uyu ni umiria wa magetha migunda-ini kumana na wagi kana uthukangu wa mabarabara, indi riu waki wa barabara ya Kabuta kurora Gikondi ni urehete ihumuka tabarira iria iruguritwo ni mumbunge wa gicigo giki John Kagucia. Ino ya Gikondi kuma ha Kabuta ithie nginyagia oro kuria Gikondi rugongo kiharo, ningi twina barabara ingi tugukorwo tukiambiriria ya kuma kuria Gumba Nguyo-ini yambate nginyagia Kangurwe Karundu ithie nginya Ikiraniro. Barabara ino ni tuturite matuko maingi twendete ikirwo rami ni tondu ni barabara nene na ni njega, tondu ithue guku tutingicokaga Rutune, tungicokaga ino ya Gikondi tondu gwitu ni guku twakinya Gikondi tugaikurukira hau tugithie na Mukurwe-ini. Ngari nyingi ni irimaga Nairobi miena na miena tugateithika tukonaga akorwo ni tani mukuru na ndiraremwo ni kumira guthie thibitari bara iyo ikandeithia. Na kuona gwa kahinda ka makiria ma miaka 60 makoretwo matari na barabara, riu aikari a matura ma kuria barabara ino iragerera maugite ni mekuriganirwo ni mathina maria maratunganaga namo. Kwama tondu ungimirora uria irari hau barabara mbere itanambiriria gwakwo ni turari na thina muingi muno, ni tondu hari ria maita uria maratuitaga nimo maingi na consume mathaa maingi muno ni bara ino ni tondu bara ino ni mitaro maingi muno. Arimi marauga magetha mao matigucoka guthukira migunda-ini ni undu wa kwaga njira cia gutwara magetha mao thoko. Tariu uguo ni gutemagwo marigu guku indo iria ikuragio guku, uguo ithuĩ riu guku Mutonga tungitema indo icio guku, riu ngari no igatukuagira guku hamwe na nduthi. Andu ni maruta marigu mwena uyu, nyeni uguo na waru uguo andu ni mahandaga na karati na magatwara mwena uria ungi. Barabara ino ni kwagira tuhotage kumiria irio citu cigakinya ndunyu ihinda riria riagiriire. Arima tuindo twitu turona gwa kumiria ikakurira migunda itu tondu gutari bara ri gutiri utheri. Barabara ino ni imwe gatagati ga barabara cia makiria ma kilomita 89 iria igwakwo gicigo-ini giki kia umbunge. Ingĩ nĩ tũkwambĩrĩria barabara ĩngĩ ya kuma Icamara gũikũrũka nginyagia Thangathĩ Kĩũ nginyagia kũrĩa Kĩharũ, ningĩ twambĩrĩrie ĩngĩ kuma kũrĩa Kĩũ ĩthiĩ nginyagia kũrĩa Ndia na twake ndaraca nene mũno kũu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marofo.